Tarĩki 27 mweri wa gatano mwaka wa 2020 kũrĩ mathaa ma thaa 4:30 cia ũtukũ barabara-inĩ ya Nairobi Thika Super Highway handũ hoĩkaine ta Kahawa Wendani kuonekire mũtino mũnene wa ngari ũrĩa wakuruhanirie ngari ya mũndũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na rori. No ndagĩka itarĩ coho nĩ kwamenyekire atĩ ngari ĩyo nini yatwarithagio nĩ mũini ũrĩ ngumo mũno wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ũrĩa ũĩkaine ta James Walter Gĩthĩnji kana ũrĩa akenanagio ta Jimmy Wayuni. Bũrũri ũndũ ũmwe na macambĩki nĩ maitĩkire gũtũma rambirambi ciao kũrĩ bamĩrĩ matongoretio nĩ president wa kahinda kau ũrĩa ũĩkaine ta Uhuru Kenyatta na mũnini wake wa kahinda kau ũĩkaine ta William Ruto na nĩwe president wa kahinda gaka. Mnamo siku ya Jumanne mwendo wa saa 4:30 usiku katika barabara kuu ya Thika Super Highway katika eneo la Kahawa Wendani pameweza kutokea ajali mbaya na ambayo imehusisha lori na gari dogo ya mtu binafsi. Yafahamika kuwa hiyo lori ilikuwa imetoka maeneo ya Kirinyaga na ambapo ilikuwa inasafirisha vyakula kama nyanya huko Githurai. Nimesikia tu nimegongwa, mimi nikienda kwa hii gari ya lori. Nimesikia tu nimegongwa na nyuma. Kutoka hapo niliona tu tukiwa juu, mwisho mwisho tukajipata chini. Na mlikuwa wangapi kwa gari? Kwa gari tulikuwa wawili. Na ulikuwa umeendea nini Kirinyaga? Mimi huwa nabeba nyanya. Sasa ni nyanya nilikuwa nimeendea. Sasa hii gari yangu iko na mzigo, iko na hizo nyanya. Napeleka hapa kwa soko hapa Githurai. Kulingana na wenye waliokuwa kwa hiyo lori wamesema kuwa hilo gari dogo lilikuwa limeendeshwa kwa mwendo wa kasi sana na ambapo ilitupa mwelekeo kisha kugonga hiyo lori na punde tu gari hizo zote mbili zikaanguka. Sasa wakati gari yetu imeanguka, mimi na mwenzangu hatukuumia, lakini wenye wametugonga wameumia sana. Lakini vile tu tumeanguka hivyo, watu wa Kenya wakafika. Sasa vile wamefika wamewachukua na wakawapeleka hospitali, lakini sisi tulikuwa sawa, hakuna mwenye ameumia. Imeanguka tu na site. Na nikaulizia mwenzangu kama ako sawa, akaniambia ako sawa. Mimi nami kujisikia nikasikia tu sijaumia mahali popote. Sasa nimefungua upande wangu wa juu, upande wake ndio tumelala. Tukafungua upande wa juu tukatoka. Tumetoka tu sisi wenyewe. Asante. Jimmy Wayuni na ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za benga aliweza kufariki baada ya kupelekwa katika hospitali ya St John Githurai na mwenzake ambaye aliponea kifo Jackson Kifande ndo walikuwa na hilo gari ndogo. Kitu ya kwanza mimi kwa hiyo gari nimekuta kuna pombe, nimepata chupa ya pombe. Na kusema kweli kama huyo dereva alikuwa mlevi. Kitu ya kwanza mimi ningesema tu mtu asikunywe pombe na aendeshe gari. Pili, kama mtu anajua yuko sawa kwenda usiku, aache tu kwenda usiku. Haya. Tatu, hiyo gari ni personal car. Sasa hizi kuna kafi. Mimi sijui alikuwa anaenda wapi. Kulingana na mmoja na ambaye alishuhudia kisa hicho amesema kuwa wakati wa kafyu magari imekuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi sana, huku akiongezea kuwa hapo awali kama wiki moja iliyopita palikuwa na ajali iliyohusisha magari 8. Na hivyo basi idara ya polisi na Kenha wameweza kupongezwa kwa kuweza kufika mahala pale pa tukio hilo la ajali, ikifahamika kuwa walisaidia waathiriwa kufika hospitalini, pia wakasaidia kuinua na kuvuruta magari yaliyohusishwa na ajali na kuhakikisha kuwa kila kitu kwa barabara kimebaki shwari. Rĩrĩa mũtino ũyũ warĩkĩrie kũhanĩka, maabithaa a kĩaniha nĩmokire mĩtũkĩ mĩtũkĩ gũkorwo makĩhonokia mĩoyo ya andũ. Ũrĩmwe wao arĩ mũndũ ti Jimmy Wayuni na mũini ti Jackson Kifande. Nĩmakorirwo makĩmoya na makĩmatwara thibitarĩ gũkũ mwena wa Githurai, no matanakinya makĩrwo Jimmy Wayuni already nĩarĩkia gũkĩhurũka. Mũini ũrĩa wacokire kũguthũkio thibitarĩ nĩ Jackson Kifande ũrĩa agĩthire na mbere na ũkĩamũkĩra ũrigitani na agĩcoka agĩkĩrekererio. Rĩrĩa Jimmy Wayuni arĩkirie kũhurũka, bamĩrĩ na arata nĩmagĩcakaire o kũigana na magĩbanga mũthenya wa mathiko na Jimmy Wayuni agĩkĩhurũkio tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka wa 2020 kũrĩa kwao Kĩamwangi, kaunti ya Kiambu. Hihi mũtino wa James Walter Gĩthĩnji kana Jimmy Wayuni warĩ mũtino wa gũbangwo kana nĩ kwenda kwa Ngai? Reke tũingĩre mũciĩ ũyũ tũkorwo tũkĩmenya ũma wothe wa nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana Wayuni kana James Walter Gĩthĩnji. Twagĩkinya gũkũ mwena wa Kĩamwangi kwa mami wa Jimmy wa Yuni ũrĩa ũĩkaine ta Yuni, nĩ atwĩrire tũikare thĩ atũhe ũhoro wa ũrĩa Jimmy ahanaga na magĩũka kũmenya gĩkuũ gĩake mamenyire na njĩra ĩhana atĩa. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Eunice Wanjikũ wa Mũciri atanahirwo na ciana ithathatũ mena Gĩthĩnji, ciana ithano igakua, agatigarwo na mwana o ũmwe tu ũrĩa ũĩkaine ta Kĩmani. Hihi nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie ciana ici ingĩ ciothe ciothe gũkorwo cikĩhurũka? Taikara thĩ tũkorwo tũkĩheo rũgano wa nĩkĩĩ kĩrĩaga ciana cia Yuni na Gĩthĩnji. Harĩ njĩtagwo Eunice Wanjikũ wa Mũciri. Nĩ niĩ mami wa arĩa meĩtaga wa Yuni, rĩu niĩ nĩ niĩ Yuni. Koguo we nĩ Jimmy wa Yuni. Ĩĩ, nĩ niĩ nyina wa Jimmy wa Yuni. Wĩ wa twana tũigana cũcũ? Makĩria thiu kũrĩa gũthiagwo gũtacokagwo. Ndarĩ na atandatũ. Matigarĩte igana? Kana nyina abati no Kĩmani. No Kĩmani ndĩ nake wiki. Okay. Acio angĩ othe nĩ mathiĩte. Ĩĩ. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Jacinta Wairimũ wa Mũirũrĩ kana ũrĩa maitũ akĩmunanagia ta Wabatĩ, nĩwe mũthuri wake warĩ wa mbere gũkua he ciana ici cia Yuni ũndũ ũmwe na Gĩthĩnji, na gĩkĩ nĩkĩo gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Mũirũrĩ. Njĩtagwo Jacinta Wairimũ wa Mũirũrĩ na gũkũ nĩ mũciĩ, gũkũ nĩ Kĩamwangi na kwa Jimmy wa Yuni, na Jimmy wa Yuni nĩ brother ya mũthuri wakwa, na twĩ haha na mamu na ageni aya matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩ karibu. James Walter Gĩthĩnji kana Jimmy wa Yuni aciaranĩirwo na ciana ithathatũ na nĩwe warĩ mwana wa gatatũ. Ĩ hihi ũreri-inĩ wake rĩ, akĩrĩ mwana ũtariĩ atĩa? Ndarĩ mwana mũũru, arĩ mwana mwega, tondũ akĩhanaga o ta anake arĩa rĩu me rĩu, tondũ anga ndagĩkũraga. Ndakũraga na mũkũrĩre ũrĩa wĩragwo wa gũkũra. Ĩĩ, karĩ oro gatĩthĩrĩ oro ũguo, karĩ o kamwana gatungu. Ĩĩ. Ũyũ. Arĩ mũtungu ta ũyũ. Aca, ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ĩĩ, tondũ akĩrĩ oro mwanake ona wakĩendagwo no andũ angĩ, no nĩ ũndũ Ngai ũrĩa arathimĩirwo nĩ arathimĩirwo rĩ, ithe to ũyũ ngĩkĩrĩ nake. Ĩĩ, hatiarĩ na mahĩtia. Aca. James Walter wa Gĩthĩnji nĩ athire cukuru ta ciana iria ingĩ, agĩthiĩ thukuru ũĩkaine ta Kĩamwangi Primary, Mũhoo Secondary, agĩcoka akĩrĩkĩria Njiri nginya kĩrathi gĩa form 6. Ambĩrĩirie o kĩrathi kĩa mbere. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũkĩũĩ ndakĩrĩ mũndũ mũgima, no to rĩu tũhĩĩ tũhana tũragĩũka thukuru. Rĩu akĩgimara githĩ tiguo agĩthire agĩgĩkwo atĩ rĩu githĩ ndwakĩmenya agĩkwo atĩ ndagĩcokire thukuru. Ĩĩ, nĩ athomire anga mĩaka ĩrĩ, nĩ mĩaka ĩrĩ kana nĩ ĩtatũ? Mĩaka ĩtandatũ. Ĩtandatũ. Ĩĩ nĩ wakĩigua rĩu niĩ na niĩ no gwĩthiĩ ndĩragĩthiĩ ngĩkĩhinyĩrĩrĩkaga ndingĩkĩmenya. Jimmy athomete kinya form 6, ndathire university no nĩakinyire form 6 na arĩ mũndũ mũgĩ tondũ nĩwe ũrarũgamĩrĩire kũu gwa KRA akoretwo apromotwo. Ĩĩ. James Walter wa Gĩthĩnji amenyire na kĩheo gĩa kũina ena mĩaka 10 kũrĩa aingĩrire macindano ma kanitha ũndũ ũmwe na macindano ma thukuru. Oima cukuru rĩ, nĩ athiaga kũina. Ona gĩkorwo thauti icio ciothe athiaga akĩoyagwo rĩ, no oimaga thukuru. Rĩu oima thukuru rĩ, akiumagara na kũu ũguo ta mũthenya wa Juma kana wa kiumia rĩ, ndegũgĩthiĩ handũ ambĩrĩrie rwĩmbo. Nĩ agĩcokire agĩgĩtiga, rĩu agĩgĩthiĩ na kũu wĩra-inĩ, akĩrĩ wĩra-inĩ rĩu nĩguo ainaga. Ĩĩ. Andũ arĩa magucĩrĩirie Jimmy Wayune kũingĩra ũini-inĩ nĩ kanjũra wa tene ũrĩa ũĩkaine ta Daniel Kamau kana ũndũ ũmwe na James Wahome wa Maingĩ. Mwaka-inĩ wa 1978 Jimmy Wayune nĩ athondekire bandi ĩrĩa yoĩkaine ta Kũhũrĩka Brothers na makĩruta rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Kairĩtu Roiko. Mwaka-inĩ wa 2007 James Walter wa Gĩthĩnji nĩ atwarirwo bũrũri-inĩ wa Amerika New York nĩ kambuni ya kuoya thinema. Nauma hau agĩthiĩ na mbere na mathomo kũrĩa mwaka wa 2009 onire wĩra gwa KRA na akĩruta wĩra eta mũnini wa commissioner mwena-inĩ wa mawatho. Jimmy arĩ mũndũ mwandĩke nĩ thirikari, arutaga gwa KRA na customs. Oho Jimmy arĩ mũigithia na oho Jimmy arĩ mũini. Ona angĩkorwo ndekĩrĩire wini mũno, ti atĩ gwĩkĩra wini ũguo atĩ nĩegũthiĩ rĩngĩ gũ perform arĩhwo, tondũ we ndarĩ na wini. Jimmy nĩahotete kũigithia indo ciake, ena manyũmba ma gũkomborithia, akĩrĩ ona wĩra wake arakĩrĩhwo wega. Jimmy arĩ o mũkulima, nĩ arĩithagia mbũri, akarĩithia ngũkũ, arĩ na mbucĩrĩ ya ngũkũ, koguo arĩ mũndũ wa biacara, nĩ mũndũ warutaga biacara nyingĩ. Koguo tũindo akĩrĩ natuo, tũindo arĩ natuo wega. Arĩ mũndũ wĩhotete. Arĩ mũndũ wĩhotete. Yes. Njata ya James Walter Gĩthĩnji nĩ yathire na mbere na gũcangarara ona thuthagia ya kwandĩkwo wĩra ndatiganĩirie ũini. Nĩ athire na mbere na ũtungi wa nyĩmbo kũrĩa atungire nyĩmbo ta ũtũire ũhenagia airĩtu a Ruiru, Stuka, Kanitha cia Ndumu, Mũka wa Mũkora, Mkatiko, Reke ndĩthitũre, Nĩndakũnyita, Karenjo, Anisa na ingĩ nyingĩ. James Walter wa Gĩthĩnji arĩ o wĩra-inĩ nĩathire na mbere na ũini na makĩnyita naini kũrĩa mainire na mũini ta Jack Sam Kĩbandĩ, Elizabeth Nyambere, Eva Maina ũndũ ũmwe na aini angĩ aingĩ. James Walter wa Gĩthĩnji arĩ o wĩra-inĩ nĩmonanie na mwenda wake kũrĩa mekire ũhiki wa kanitha na kũrĩa kĩhiko kĩu gĩtacokire gũikara rĩngĩ na mũtumia agĩthiĩ rũraya. Na rĩrĩa athire rũraya, Jimmy Wayune nĩathire na mbere na kũmũtungĩra nyĩmbo Anisa rwĩ rũmwe rwake. Reke njuge ũhoro wa bamĩrĩ ya Jimmy Wayune rĩ, mũtumia wake wa mbere ũrĩa mekĩte ũhiki nake rĩ, akoragwo mũrĩmi na ciana ciake nĩ irokĩte na iroka kũgeithia mami gũkũ. Maimire gũkũ kahinda no nĩ mokaga, nĩ mokĩte maita merĩ gũkũ na magoka kuona mangĩũka. Mũtumia ũcio aciarĩtwo opposite bara haha mũkĩra wa bara, ũguo moka nĩ mokaga gũkũ kũgeithia cũcũ. By the way, ona last time marokĩte niĩ ona ndarĩ kambĩ nĩo nderagwo nĩ ũyũ atĩ nĩ moka na nĩ mokire gũcera. Reke njuge mangĩũka nĩ mokaga kũmũgeithia. Rĩu acio bamĩrĩ yao rĩu ĩ kũu mũrĩmo. Mũtumia ũcio ũngĩ nake arakĩhikĩtie wa thutha ũcio wĩtagwo Wambui, nake akoragwo haha Membũrĩ. No rĩu ndiũĩ ũhoro wake, to njĩrĩga kũmuona hĩndĩ ya mathiko mau ma mũciĩ, ndimuonete thutha ũcio. Na nĩ mokaga gũcerera mathi? Aya me gũkũ Membũrĩ. Acio me Membũrĩ rĩ, reke njuge rĩ, rita rĩakwa rĩa mũico kũmuona nĩ hĩndĩ okĩte mathiko, okĩte mathiko ma mũciĩ. Nĩ Iango? Kuma hĩndĩ ĩyo ndimuonete. No ti atĩ nĩ mũhĩtanĩtie? Ĩhĩ, tũtihĩtanĩtie. Nĩwe ũbatiĩ gũka gũtuona tondũ nĩwe ũkĩrĩ na kũu thĩinĩ, niĩ twĩna mami. Ĩĩ, tũtihĩtanĩtie. Hihi ngwatanĩro ya Jimmy na nyina yarĩ ngwatanĩro ĩtariĩ atĩa? Reke njuge mahinda marĩa Jimmy arakoretwo Nairobi agĩthũkũma, mahinda maingĩ nĩ arokaga rĩngĩ tũkamũiguaga nĩ aingĩra thaa 5 thaa 6 akaiga niĩ ndakire ndaigua kwenda gũka kuona mamu, agagĩũka tũgakenanĩra, agatwĩra ndirĩ na ũru, ngwendaga gũka kuona mamu na nĩndona mwĩna thayũ, tũgakĩnyua gacai magacoka magagĩthiĩ. Reke njuge nĩ endete mami mũno na mami ona nĩ aiguĩkire yahũrĩka mũno mahinda mau Jimmy ahurũkire. Ngwatanĩro ya Jimmy na cũcũ nĩ ngwatanĩro ya hakuhĩ mũno na ndũgũ mata, tondũ Jimmy ndangĩikara mũno, ndangĩikarire mũno atokete kũgeithia cũcũ. Jimmy ona harĩa arĩ, tondũ anti rĩmwe rĩngĩ tuona agĩkorwo nake handũ akĩrĩa indo ciake, akanjĩra aca nĩ ndaigua ndamici kuona cũcũ, rĩu egũkĩmwĩta mami, ndaigua ndamici kuona mami na ngũtigĩrĩra nĩ ndathiĩ. Na wĩtĩkie kana ũrege, ona kũngĩkorwo gwĩ thaa 6 kana nĩ thaa 7, mathaa marĩa mothe aiga atĩ nĩ egũthiĩ kuona mamu wao nĩwe cũcũ, atigagĩrĩra nĩ athiĩ. Ona arĩthiĩ gwĩtana kũu ũtukũ, agakĩhingũrĩrwo, magakĩarangia na cũcũ, makaria ũrĩa mekwaria na agacoka akahũndũka. Koguo niĩ no njuge atĩ ngwatanĩro ya Jimmy na cũcũ nĩwe mamu wao yarĩ ngwatanĩro na ndũgũ ya hakuhĩ mũno. Nayo ndeto ĩno ya gĩkuũ kĩa James Walter wa Gĩthĩnji kwĩrĩkana nĩ ahurũka, mwamenyire atĩa na nũ wamwĩrire? Njuge kwarĩ ihinda iritũ mũno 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 tondũ niĩ ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩ ũmwe cousin yake gũkũ agĩgĩtwĩra Jimmy nĩ arĩkia kuona accident na nĩ arĩkia kũhurũka. Niĩ ndirĩ mũndũ nderire no kuga ndaigire mbu ciana ciakwa igĩũkĩra cũcũ tũtiamwĩrire na kinya ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩthiĩ kambĩ na ngĩũka no rĩu nyĩmbo ciake kũringana na ũrĩa ciambĩrĩirie kũhũrwo hĩndĩ ĩyo ũtukũ rĩ andũ nĩ meciragia kwĩna kaũndũ gathire na mbere gatarĩ kega. Rĩu niĩ nĩ ndarigagwo ngwĩra mami atĩa ũguo niĩ ndokĩrire ngĩharĩria ngĩthiĩ ndathiĩ ũrĩa arĩa mokire he mũtumia mũrata wokire gũkũ na nĩ maiguĩte kĩci ĩyo ya Jimmy hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra mona moka mũciĩ mere mami thire kuona Jimmy thibitarĩ na arĩ oho. Ũguo rĩu niĩ nĩ ndathire kambĩ na ngĩikara ta ithaa igima ngĩcoka ngĩcoka gũkũ ngĩũka ngĩra ngĩkora kwĩna andũ nĩ mokire nĩ ũndũ nĩ maiguĩte riboti ya Jimmy tondũ nyĩmbo ciambĩrĩirie kũhũrwo kuma thaa icio kinya gũgĩkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ. Niĩ ndokire ngĩra mami nyuma kuona Jimmy na ndarĩ na ũru arĩ o kuo tondũ twarigagwo tũkũmwĩra atĩa. No thutha wa gũgĩikaranga tũgĩkinya mathaa ma thaa 5 ũguo rĩ andũ makĩingĩha mũno gũkũ na tũgĩkĩmwĩra. Nĩ aritũhĩirwo mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ arĩrire mũno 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 no Ngai no acokire akĩmũteithia agĩtiga gũkĩrĩra. Ũhoro ũcio nĩ watũritũhĩire na tũkĩona mũthenya ũcio wagĩa nduma. Ĩ hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ wa bara ũgĩtũma mwana wa Yuni ate muoyo wake? Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩ mũndũ ũrĩa marĩ nake, mũndũ ũrĩa ũĩkaine ta Jack Sam Kĩbandĩ akorwo agĩtũhe ũhoro cararũkũ nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kwenda kũmenya nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa James Walter Gĩthĩnji kana ũrĩa kĩnanagio Jimmy wa Yuni. Tũramĩambĩrĩria o rĩngĩ gũkũ kaunti ya Nairobi tũhunguranie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩũĩkaine ta Gĩkomba itũra rĩrĩ twathiĩ gwetha mũini ũrĩa makorirwo makĩona mũtino na mũndũ ti Jimmy wa Yuni ũrĩa ũĩkaine ta Jack Sam Kĩbandĩ. Aranjĩra Jack Sam no nginya ngũtware o nginya mũciĩ he mũtumia waku. Ndĩramwĩra Jimmy to nĩ mathaa ma curfew na kĩ please reke relax gũkũ ngathiĩ kĩroko. Aranjĩra aca ũguo ndakwĩra nĩguo thiĩ ũingĩre ngari-inĩ. Na twagĩkinya mwena wa Gĩkomba nĩ tũrorereirie harĩa mũini ti Jack Sam Kĩbandĩ akoragwo na tũratwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa akĩendagĩria jaketi ciake na harĩa akĩmathaga ũboco. Uma mwena ũyũ wa Gĩkomba tũrathire ĩmwe kwa ĩmwe na tũrakorwo tũgĩikara handũ keheri-inĩ gũkorwo tũkĩaranĩria nake na kũmenya rũgano rwa Jimmy wa Yuni. Haya, mimi nataka wanaume wangapi hapa? Wanaume kama watatu wanne hapa. Jamani mzito sana. Ngari karori karagereire raini ya gatagati nake Wayuni aregereire rĩni ya mwena ũrĩa ũguo kaingĩra karabũcire Wayuni aguthe ibati rĩrĩa rĩkoragwo harĩa ngari ĩgĩcoka na gũkũ ĩrakorire angora-inĩ ya karori kau rĩu ĩyo nĩ ĩragũthire Wayuni na ĩramũguraria mũno tondũ ona karori ko kau kenyewe nĩ karagũire. Mwĩroreri onawe no nyende gũkorwo ũkĩiguĩra rũgano rũrũ rwa mũini ti Jack Sam Kĩbandĩ no kamũira watũmenyete nĩkĩ Jimmy ekire reke twakĩmbe tũkĩmenye thiriti yake na Wayuni yambirie kũ na yaumire ha na nyingĩ rĩ kuma akĩhurũka rĩ nĩ agĩthiaga gũgĩcerera bamĩrĩ ĩyo ya Jimmy kana bamĩrĩ ya mũratawe ĩrĩa Wayuni akĩhurũkire akĩmũtwara gwake mũciĩ. Anisa, Anisa murata wakwa Anisa, nĩngwendete Anisa. Anisa, Anisa murata wakwa Anisa, I love you Anisa. Jack Sam, I think rĩrĩa mũico gũkuona media-inĩ ndakuonete ũkĩaria mũtino muonete mwena Jimmy Wayuni. Ũtũtarĩrie hihi kũrathire atĩa na mũraumĩte kũ? Wambie twĩre Jimmy Wayuni rĩ arĩ o gwaku na mwamenyanĩte atĩa? Nĩguo Jimmy Wayuni arĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno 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 mũno. Arĩ mũrata mwega, mũndũ mwega na roho wake ũhurũke wega. Nĩ arĩ mũndũ mwega na tonie tũndĩrwo ũguo atĩ ndĩ Jack Sam mũndũ wothe wanakuhĩrĩria Jimmy Wayuni nĩũĩ nĩ mũthuri warĩ mwega mũno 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 mũno. Harĩ arĩa hihi matakorirwo maikaranĩtie na mũthuri ũcio nĩ hinya mũno kũmenya mũndũ mwega atariĩ atĩa. Niĩ ndaikarĩte Nairobi o kahinda we na Ngai no ekũhe matukũ njikarangie gũkũ no no nyende gũkona mũthuri ũhana mũthuri ũcio tondũ arĩ mwega na nĩ njũĩ ona andũ arĩa mekwĩrorera programu ĩno yaku yanyu mena wĩra ũcio mũthuri ũcio arĩ mwega mena wĩra wothe tondũ arĩ mũndũ wa andũ ndoĩ kĩrathi gĩkĩ kana gĩkĩ atiritaga andũ othe tarĩ kĩndũ kĩmwe ndoĩ kĩrathi gĩkĩ na gĩkĩ arĩ mũndũ ũcio arĩ mwĩkeneri gũkena nĩ twateire muoyo wa mũndũ wa bata mũno. Mwamenyanire atĩa na Jimmy? Jimmy nĩ ainaga nyĩmbo ciake na niĩ ndainaga na kwĩ hĩndĩ okire nginya akĩgĩa na obici yake yarĩ o harĩa Karũme na nĩ twakĩonanaga tũgĩcemanĩtie kũndũ na gũkũ social places-inĩ rĩngĩ mũndũ ahurũkĩte ũguo na aini makĩrĩ ndũgũ mũini ndagĩkũhĩtũka wĩ mũini no ngate kũmenya nĩ mageithanagia mũno ũguo ndũgũ itũ no ya kahinda karaihu kũu mwaka njoka mwaka wa 19 something na kũu rĩu na nĩ ndendete nyĩmbo ciake rĩu twoka ũguo nĩ twaringanirie andũ erĩ ningĩ tũkĩgĩa ndũgũ mata mũno tondũ ona nginya nĩ ndarutagĩra wĩra akĩngomborithia gwake akanyũmba na gũkũ bypass handũ ndendagĩria furniture nginya ngĩcoka ningĩ ngĩtua furniture ĩyo ngĩhinga furniture ngĩiga kĩrabu oro hau. Ũguo nĩ mũndũ tũikarĩte nake nĩ mũndũ tũmenyanĩte nake kahinda karaihu na tũikaranĩtie nake wega mũno twaikaranĩtie nake wega mũno. Na wĩini-inĩ mwanateithania na mũndũ gwĩtwo Jimmy Wayuni? Twameteithania tondũ ona rĩrĩa na mahinda niĩ ngĩina nyĩmbo nĩ anjĩraga na Jackson nĩ ngũka ngwĩkĩre thauti ĩmwe, ndĩraigua thauti yakwa nĩ njega mũno mũno mũno, nĩ tũgũgwĩkĩra thauti ĩmwe. Na tondũ studio hau o nyũmba-inĩ yake nĩ kwarĩ studio ya mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Lady Wanja. Rĩu nĩ agĩũkaga akĩhĩtũka rĩu agakĩnjĩkĩrithia thauti na akanjĩra nyĩmbo ciaku nĩ njega Jackie. Kũringana nawe Jimmy Wayune nĩkĩ ekire? Niĩ ndaumĩte ndarĩ o hakwa wĩra-inĩ tondũ kwarĩ hĩndĩ ya COVID na curfew yambagĩrĩria thaa 1. Rĩu nona kĩrabu twahingaga thaa 1 ĩtarĩ nginya ta thinacara na nuthu. No mũthenya ũcio rĩ tuonire mũtino nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri 26 May. Nĩ ndaikarangire bypass tondũ anjĩrire ndikambe kũinũka tondũ nĩ acereirwo nĩ atumia kazini ciao, atumia niaru kazini ciake atumia itũra rĩakwa kĩa Mwangi, atumia niaru atumia ta makinyĩte ta 10 akĩmatwara kũu gwake kũu igũrũ gwake nyũmba kwĩ ofici magĩikara kũu maikara kũu kuma kĩndũ ta thaa 8 nginya hwaĩ-inĩ tondũ aimire hau kĩndũ thinacara na nuthu nĩguo aimire thĩ akĩnjĩra ndũkambe kũinũka Jackie, nyambe ndĩkanie na cousin ici ciakwa twarie nacio nĩ ngũka nĩ tũkwaria. Niĩ ndahinga kĩrabu tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciahingagwo thaa 1 rĩ ndathire studio kwa Lady Wanja, rĩu ngĩkĩmwĩra ngũikara kũrĩa studio no kĩrabu nĩ ndakĩhinga. Tũgĩikara studio tũgĩkĩiguaga music ici iria twarekondete tene. Rĩu okire kĩndũ thaa 3 na nuthu akĩnjĩra rĩu ngũgũkua na ngari yakwa gũkinyia mũciĩ njoke njoke tondũ ndakũrekereria ũkũrara gũkũ kana hihi ũthiĩ mũkanyitĩrwo na kũu. We akĩrĩ officer mũnene wa KRA rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte hihi nĩ angĩakĩguthũkirie ta handũ ta hau. Rĩu tũgĩkiuma hau ngĩkĩingĩra ngari, tũkĩingĩra ngari tũgĩgĩthiĩ akĩndehe oro gũkũ Gĩkomba. Tukiumĩra super highway tũkĩte ũguo gũtirĩ na ngari nyingĩ rĩu bara rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ gũtirĩ na ngari. Rĩu niĩ ngari ya mbere ndamĩoneire haha karĩma-inĩ kĩambata karĩa ga kũhumbĩra nĩgetha ũthiĩ na cukari nĩguo tuonire tũmatawa tũrĩa tuonekaga twa rendi na gũkũ thutha. No rĩu ngari ĩyo yagereire rĩu tũbarabara gatagatĩ rĩu karaini karĩa ga gatagatĩ ũguo ĩthiĩte. Rĩu tũthiĩte rĩ Jimmy nake agereire mwena ũyũ ũngĩ rĩu tũtigĩtigĩte tondũ nĩ 3 ũrona ĩmwe ndigaru na harĩa. Rĩu ithuĩ twambatĩte tũkĩrĩkia karĩma kau na tũkĩthiĩ hakuhĩ o ha jeshi. Rĩu nĩ ndonire karori rĩu to karĩ na rangi wa silver gũkũ mwena-inĩ rĩu ũrona tũrĩ o harĩa niĩ ndĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa co driver nĩ nguona rĩu kĩrĩa ndathiĩte tu na ithuĩ tũthiĩte twambatĩte tũrĩ o raini-inĩ ĩno. No niĩ tondũ mũtino nĩ ũhanĩkaga na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya niĩ ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire tondũ ndaiguire rĩu mũgambo na kĩ na kĩ na kĩ kurukuru rĩu ũrĩa gwĩka atĩ niĩ ona karori kau tondũ nĩkagũrire nĩguo ndacokire kwĩrwo nĩkagwĩte niĩ ndiakonire. Niĩ ndiĩ kũndũ ndonire rori ĩgũkĩte nĩ kwĩrwo twĩragwo rori onayo ĩyo ĩramũgũthire nĩ ĩragũire. No rĩu ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ tondũ nginya ngari ĩyo nginya windshield yayo ndĩakuĩte kana ĩtabwo na rĩmwe yagũthĩtio mũrango wa mwena wa nja mũrango nĩwanyita. Na mũthigari ũrĩa watwĩrire ndeto icio agĩtwĩra rĩu atĩ ngari ĩyo nĩ ĩragũthire ngari rĩ ona nĩ ndamũririe ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ gĩcuma gĩkĩ kĩa nakĩo ngandi gĩkĩragwo na gũkũ warehe matake nyamũ kĩrĩ gĩcumĩte ta kĩrĩa rĩ ingĩringa atĩa hau ngari ĩgwĩte ũũ ĩngĩringa atĩa na mwena ũguo. Na tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ũndũ ona ta rĩu no ngiraga ngaiciria ngĩciria ngaririkana kaũndũ na nĩ ndĩire mbica icio thĩinĩ wa Facebook yakwa ngaririkana o kaũndũ tondũ ĩyo nĩ riboti ya thigari ciaigire ũguo nĩ ithuĩ twagũthire ngari warora ngari ĩyo tiguo nginya gĩcicio tiguo ita nĩ kuma haha gacicio gaka kahana rĩu arabu O borithi nĩcio ciaiguo nĩ inyuĩ mwaringire rori. Rĩu rĩ niĩ njũĩ nĩguo tondũ niĩ twerirwo rĩu rĩ rĩu nĩ inyuĩ mũragũthire ngari na tũkĩonio harĩa ĩragũthĩtwo gĩcuma gĩekĩrĩtwo haha rungu rwayo gĩkagonyoka atĩ twagũthire na kũu na gũkũ thutha ngoria atĩa na ngari nginya ndĩrĩ na ndenti na gũkũ mbere. Na arĩa monire ngari ĩyo tondũ onayo na nĩ ngũkũhingũrĩra Facebook yakwa ũmĩone, nĩ ũkuona ti nginya matawa. Rĩu maũndũ-inĩ macio hĩndĩ ĩyo niĩ ta rĩu taniĩ na ndiamenyaga wega tondũ nĩ ndaiguaga ndĩ o kuo no rĩu ndiranyitithania kĩndũ, ndĩna anxiety, ndĩna T, ndĩna trauma, ndĩna maũndũ maingĩ, tondũ niĩ kuma rĩu hau ndiacokire kũnyita ũndũ. Ndirĩ ndacokire ndaikara ta mwaka rĩu kuona rĩu reality ya maũndũ nĩ ũndũ ũhandĩkaga na ihenya mũno, na nĩ ũndũ ũgũtigaga ona ũtoĩ ũguo nĩ ta gũtharũka rĩu wambĩrĩrie o karĩa kenda gũcoka gagacoka ĩĩ ũguo ũguo. Mũtino to no wahanĩka na wakorwo watũtarĩria atĩ windscreen ya ngari ndĩaitĩkire ta ũrĩa kũrĩ mũtugo, atĩ ngari ĩngĩringana na ĩrĩa ĩngĩ mwena wa mbere gĩcicio nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩa mbere gũitĩka. Ĩ hihi inyuĩ nĩ mwaguraririo mwĩna Jimmy? Nĩkĩte ũkora mboni ĩno na haha ngagũthwo thutha na haha kĩande no no haturaga na haha no haturaga tondũ no haringwo no nginya haha nĩkuo ũrona mwena ũyũ ũrona mwena ũyũ rĩu gaka nĩ karũkĩte rĩu nona rĩu ndakĩcuria guoko nĩ ngacokire rĩu gakĩnyitana rĩu gakiuma igũrũ hanini. Rĩu niĩ ndiarĩ handũ hangĩ ona gũtihio ũguo ndiarĩ handũ gatihio. Jimmy ahurũkĩire hau kana ahurũkĩire hau tondũ ndagakia ndarĩ ũndũ ekire ona twakinya harĩa twatwarirwo thibitarĩ tondũ niĩ rĩu ndimenyaga tondũ ona arĩa mangĩrire niĩ ndimenyaga ũrĩa mangĩrire kũu. Niĩ ndatwarirwo KU tũkĩmũtiga kũu no nĩ ndakĩiguire makiuga atĩ Jimmy ndore. Nĩ ũhoro mũru mũru. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ no Ngai tondũ akĩrĩ o kuo na nĩekaga kwenda gwake tirĩ ũguo tũkuga. Mũthuri ũcio ũrĩ mwega nĩ tũkũrĩithio tondũ nĩ ngũririkana nginya agũraga nginya tũnyoni na guoko tũnyoni tũrĩa twĩtagwo tũravubandi na ndutura ciake agaciakĩra handũ wega agacigũragĩra tũirio twa kũrĩa tũirio twa kũrĩa hau. Arĩ mũndũ special, he was special. Niĩ ũtũũro wakwa wothe ũrĩa ndaikarĩte ndirĩ ndathũrana na mũndũ mwega ũguo aca, na ndĩkĩrĩ na mĩaka yakwa rĩu mĩega no nditũnganĩte no rĩu Ngai angĩrehe ũngĩ ta ũcio no wega. Na nĩwona ona niĩ nĩnjemanĩtie na andũ aingĩ ũguo ũguo no mũthuri ũcio arĩ mwega na to niĩ ndĩrauga ũguo mama nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũigua ndeto ciake na nĩ ũkerwo nĩ mũndũ ũmwe ona ũrĩa mũracemania mũĩ agũcokerera biũ o biũ. He was good, arĩ mwega. Twauma mwena wa Gĩkomba nĩ tũracokire kaũntĩ ya Kiambu gũthiĩ gũcaria mwanake ũrĩa wĩtaga Wayuni Junior, nake agũkorwo agĩtwĩra ũma wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jimmy Wayuni kana ithe mũnini. Ndĩretania na Wayuni tondũ Wayuni nĩ baba, tondũ baba to baba mũgũciari no ndaiga nĩ baba tondũ Wayuni nĩ brother ya baba. Baba etagwo Mũirũrĩ. Baba agĩtwo Mũirũrĩ kenie hakwa njuge niĩ mwenyewe niĩ ndiũĩ baba. Baba akuĩte ndĩ kana kanini mũno, ngwĩciria ndarĩ wa kĩndũ mwaka kana mĩeri 9 ndiũĩ. Koguo niĩ ngũrĩte nderetwo nĩ Wayuni. Wayuni nĩwe ũnderete, nĩwe ũthomithĩtie, ũcio nĩwe njũĩ arĩ baba. Rĩu nginya harĩa mũndũ akĩgimaraga ũgakĩmenya maũndũ mangĩ. Koguo ũreri wakwa, gũthoma gwakwa, maũndũ maingĩ makwa, Wayuni nĩwe ũndungatĩte eta baba na nĩkĩo ndĩkĩmwĩtaga baba. Kũringana na mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Wayuni Junior, nĩ areganĩte na riboti atĩ Jimmy Wayuni ti mũtino wa bara onire wa kawaida, amu ũyũ nĩ mũbango warĩ mũbange tondũ na postmortem yonanirie atĩ Jimmy Wayuni aringirwo mwena wa ũmotho wa kĩongo Ũndũ ũmwe na mbaru, nayo ngari ĩkĩringwo mwena wa ũrĩo. Ĩ hihi nĩ arĩkũ acio makorirwo makĩringa Jimmy Wayune kĩongo na mbaru? Jimmy Wayune ũkĩrwo kwĩragwo onire mũtino wa barabara kana mbica, reke njuge nĩ kũgeria gũciuna rũkomo kĩmenyi amenye kĩario mũrigwo arigwo. Jimmy Wayune nĩ onire mũtino wa barabara, no niĩ hakwa ndirĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ mũtino wa bara, tondũ o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ĩtagwo atĩa, o mũndũ nĩ arĩ Athugundaga na ĩĩ, o mũndũ nĩ arĩ woni wake tofauti kũringana na ũrĩa ũndũ maũndũ marahanĩka. Koguo Jimmy Wayune nĩ onire mũtino mweri 27 mweri wa ĩtano, na mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie gũte muoyo wake. No niĩ nĩndakwĩra hakwa niĩ mwenyewe ndirĩ ndenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mũtino. Nĩkĩ? Na nĩkĩ? Thĩ ĩno ĩ maũndũ, reke njuge thĩ ĩno ĩ maũndũ maingĩ na maũndũ nĩ mahanĩkaga, mangĩ ma gũbangwo na mangĩ ma wendi wa Ngai. No ũngĩikara thĩ ta mũndũ mũgĩ, wĩke mathabu maku na wĩyũrie ciũria cigana ũna, na kũringana na ũrĩa maũndũ maroka mahapenĩte, ĩ maũndũ maroka makuanĩte gũkuana, nĩ ũgeragia kwĩyũria ciũria, na weyũria ciũria icio, ciũria icio cikambĩrĩria gũkũhe mbica ĩngĩ kando na ĩrĩa yũĩkaine. Koguo ndaiga niĩ hakwa mwene, niĩ ndĩraiga andũ othe, hakwa niĩ mwene ndirĩ ndenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mũtino wa barabara. Nĩguo wakĩrĩ mũtino wa barabara, no niĩ hakwa mwene nĩ ngoragwo ndĩna ciũria ingĩ tofauti kũringana na mũtino ũcio ũrĩa wahanĩkire. Ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, we mũtino ũyũ ũkĩhanĩka rĩ, warĩ hau ĩ kana nĩ kwĩrwo werirwo? Mũtino ũkĩhanĩka niĩ ndiarĩ hau. Mũtino ũkĩhanĩka niĩ nĩ thimũ ndahũrĩirwo ndĩ nyũmba. Ndahũrĩirwo nĩ mũini ũmwe warĩ na namba yakwa, no nake ndarĩ hau, nake nĩ riboti anyitire, akĩrwo hena mũtino wekĩka handũ na ng'ania nĩ atũtiga. Ũguo nĩ acokire kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra no igua ũrĩa gwathiĩ, mũraca ndiguĩte nĩ atĩa gwagĩthiĩ. Akĩndarĩria, na thutha wa kũndarĩria niĩ naniĩ ndiarĩire marigũ tondũ harĩa ndarĩ nĩ handũ ingĩahotire gũkinya naihenya, na ngĩthiĩ ngĩona. Na rĩu ũrĩa wona ũrĩa maũndũ marekĩka, wakira weciria maũndũ macio, ũkagĩa na maũndũ ma, ũkagĩa na mbica ĩngĩ ĩragũthereria, ĩ hihi rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩria ũũ, ĩ hihi rĩ haha hekĩka ũũ nĩkĩ, ĩ ũkagĩa na ciũria ingĩ, kana ũkambĩrĩria kuona mbica ĩngĩ kando na ĩrĩa ĩ harĩa. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra niĩ ndirenda mũndũ o wothe etĩkie atĩ ti mũtino. Reke twĩtĩkĩre atĩ nĩ mũtino wahanĩkire, na nĩguo nĩ mũtino. No niĩ hakwa rĩ, ta Kamau niĩ ta Wayune Junior, ta mũgacikũ ũyũ wĩikarĩte haha, niĩ ndiendaga gwĩtĩkia, niĩ ndiendaga gwĩtĩkia atĩ nĩ mũtino wekire atĩa, wahanĩkire. Yes. Oho, Wayune Junior nĩ athiĩte na mbere na agatarĩria atĩ kũringana nake andũ arĩa maninire Jimmy Wayune no mendire gwĩtahĩra indo ciake na makĩgeria gũkinyĩra iria ahete arata, tondũ gũtingĩtuĩka mũndũ nĩ aheanĩte kĩndũ, mũndũ arakua ũmũthĩ mũthenya wa rũciũ akageria gũcarĩrĩria indo iria arahete arata. Ndirarega Wayune arĩ mũrĩu, arĩ mũrĩu, no ĩ reke na nĩ ngũria ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngĩciunaga rũkomo kidogo kidogo. Arĩ mũrĩu nĩ akundĩte. No na akundĩte rĩ, hena maũndũ ũkuona harĩa mũtino wahanĩkĩra. Wacũrania rĩ, warora mbica ĩyo ũrĩa ĩikarĩte rĩ, ũkona haha haha hatirĩ na ũtheri. Warora harĩa hangĩ rĩ, ũkona ona harĩa hatirĩ na ũtheri. Na ũkameria na ũkarĩkia. No waikaranga ũguo ndĩrakwĩra waikaranga rĩ, ũrĩa maũndũ maroka mambĩtie kũhanĩka thutha ũcio thutha ũcio thutha ũcio rĩ, ũkona haiya. Ĩka na ũndũ ũyũ ũrahanĩka nĩgetha ona ũhanĩke. Ĩĩ, nĩwanyita? Tondũ ndũngĩnjĩra mũthuri atĩ nĩ ndahurũka ũmũthĩ, rũciũ wanoka gũtunyana indo ciakwa, ũtoĩ nĩkĩ kĩandĩa. Twĩ hamwe? Ũguo maũndũ marĩa mokĩte makuanĩte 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 rĩ, na of which ndũraigua nĩ atĩ tianga ngĩmburĩmu mũndũ ngaiga atĩ anga he kũrĩ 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 mũndũ mũna gũtirĩ mũndũ mũna ndĩrekũĩra. No series ya maũndũ ũrĩa yũkaga ĩthiĩte ĩthiĩte ĩbangĩte ĩigĩte nĩyo ĩra niĩ nĩyo ĩheaga mbica ĩngĩ ngarega kwenda gwĩtĩkia ũcio warĩ mũtino wa barabara. Aca. Tũrĩ o hau ha mũtino ũcio wa bara rĩ, we wathiĩ harĩa Jimmy akorirwo akĩonera ũguo gũkĩrĩkana nĩ mũtino rĩ, wamũkorire arutĩtwo ĩ kana gwacokire gũgĩthiĩ wamũkorire ũrĩrĩ thibitarĩ? Niĩ ndakorire arutĩtwo. Nĩ arutĩtwo ngari-inĩ. Arĩ ho? Nĩ arutĩtwo ngari-inĩ. Na mũndũ ũrĩa ndoririe rĩ, nĩ anjĩrire arutwo atarĩ mũhoru. No akĩhanyũkio thibitarĩ rĩ, nĩguo twacokire kũnyita riboti ya nĩ ahora. Wanyita? Ũguo niĩ ngiuma niĩ ngĩkinya niĩ ndakorire arutĩtwo ngari-inĩ. Twĩ hamwe? Ngĩkinya handũ harĩa ndakorire arutĩtwo ngari-inĩ na ngĩrwo nĩ ahanyũkio thibitarĩ. No andũ arĩa ndakorire harĩa rĩ, ndageririe kũmoria hihi mũndũ ũcio ene mũhoru. Ngĩria mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa twamũbara twamuona rĩ, ti mũhoru. No rĩu thutha wa kũhanyũkio kũrĩa thutha wa harĩa kũhanyũkio thibitarĩ rĩ, nĩguo ndacokire kũnyita riboti atĩ nĩ ahora. Na tondũ Jimmy ndakĩrĩ wiki kũringana na ũrĩa ũkĩragwo rĩ, we nĩ wakorire mũrata ũcio ũngĩ wake hau? Reke njuge mũrata ũcio ũngĩ marĩ nake rĩ, nĩwe Jackson Kĩbandĩ rĩ, ndiamũkorire hau. Ndiamũkorire mũtino-inĩ ũcio, tondũ ngwĩciria onake arĩ ũmwe wa kũhanyũkio thibitarĩ. Tondũ niĩ ona ndacoka rĩu kũmenya baadaye maima nao ngari-inĩ, tondũ ndiamenyete maima nao ngari-inĩ. Tondũ rĩu concern nene yakwa yarĩ rĩrĩ, nĩ atĩa gwathiĩ. Concern yakwa nene ona ndĩrĩ atĩ nũ maima nake. Concern yakwa nene nĩ atĩa gwathiĩ, kana hihi ho kana ndarĩ. Na ngũcokie thutha hanini, nĩ watwĩra nĩ wekinyirie harĩa accident yakorirwo ĩkĩhanĩkĩra. No ũgerie gũtũcorera ũtwĩre wakorire ngari ĩgũthĩtwo atĩa kana yagũthanĩte na kĩ na ngari yarĩ mũthemba ũrĩkũ? Mbica ĩrĩa ingĩgeria gũcora ya mũtino ũcio nĩ mbica nini na ngwĩciria mbica rĩngĩ ĩngĩhe mũndũ kotheri kanini. Ngari wa mbere yarĩ mũthemba wa van, Ipsum van KCE and ngari ya Jimmy yahũrĩtwo mwena wa ndereba. Ndiũĩ kana tũrathiĩ tũnyitanĩte? Yahũrĩtwo mwena wa ndereba. Yani ngari ĩrĩa yamagũthire yamaingĩrĩte mwena wa ndereba. Na tondũ rĩu baadaye nĩ ndendire kũmenya gwathiĩ atĩa. Ũngĩthikĩrĩria na ngwĩciria rĩngĩ nĩ mwĩkĩte rũgano rwa Jack Sam. Jack Sam oigaga mathiĩte monire karori mbere karĩa kamagũthire makonire mbere. So karori ke mbere Karĩa kamagũthire, karĩa gacokire gakĩgwa, eh? Na nĩ waigua Jackson nĩ ataragĩria wega akaiga atĩ onake we mwene ndamenyire nĩkĩ kĩahanĩka, eh? So karori makona mbere, no ngari ya Jimmy ĩhũrĩtwo mwena wake, tondũ mwena wa ndereba, mũrango wa ndereba haha nĩho yahũrĩtwo, nĩho yaigĩrĩtwo. Ũguo ĩno nĩ ngari yaimire mwena ũrĩa, yaimĩte ta mwena ũrĩa, ĩgĩũka ĩkĩmũtonya. Ũguo rũgano rũrũ rũngĩ rwa kuga atĩ monire karori mbere rĩ, nĩruo rũriganĩru. Atĩ tuonire karori mbere, gagĩũka gagĩtũgũtha. No warora ngari ya Jimmy, ngari ya Jimmy harĩa ĩhũrĩtwo, ĩhũrĩtwo mũrango wa ndereba. Haha mũrango-inĩ wa ndereba nĩho ngari ĩyo ĩingĩrĩtwo, kana yaingĩrĩtwo wega biũ. Na no nyende ona rĩngĩ o tũkĩaria ũguo rĩngĩ no wĩkĩrĩre mwĩroreri mbica. Agerie gũbara ngari ĩyo, ngwĩciria no one atĩ ngari ĩyo ĩtonyetwo wega biũ, na impact ĩmwe yarĩ nene mũno ĩgatonywo mwena wa ndereba. Although harĩa itakĩũĩ kana harĩa ona ngwĩciria mũndũ ta Jack Sam rĩngĩ ndarĩ athererwo nĩho, tondũ oigaga onire karori mbere no ndacokire kũmenya nĩ atĩa gwathiĩ. Harĩa itakĩũĩ kana Wayuni akĩonire karori mbere akĩgeria gũkĩũra, although ndageria kũnyitithania hau ndionaga hagĩũka ũndũ, tondũ tũngĩcoka barabara ĩyo rĩ, barabara ĩyo ndĩkũiganĩra ngari cigana? Ngari ithatũ. And again barabara ĩyo nĩ dual carriage. Nĩguo? Ĩĩ, barabara ĩyo nĩ dual carriage. Ũguo barabara ĩyo ona ĩthiĩte nĩ ngari igĩrĩ, ngari igĩrĩ. Haha ona angĩkorwo nĩ kũra ĩkũraga rĩ, ngari ĩno yacoka gũka kũmũhũra mwena wake atĩa? Na ningĩ karori gaka keragwo rĩ, angĩkorwo nĩko kamahũrire rĩ, makonete ke mbere, makonete mbere yako. No ngari mwena ũrĩa yathira, yathire mwena wa ndereba. Again kĩũria gĩa kerĩ ũngĩyũria, korwo karori gaka nĩ gũkahũra makahũrire rĩ, ngari ĩyo ĩngĩarĩ thiru yothe mwena wa mbere, na nginya airbag ĩkaima. No ndigwĩciria ũndũ ũcio nĩguo ũhapenete thĩinĩ wa accident ĩrĩkũ? Accident ĩyo. Ona thengia Jimmy Wayuni gũkorwo ena mbeca, mĩgũnda na maburoti, rĩrĩa ahurũkire indo ciake nĩcio ciarĩ cia mbere gũkorwo cigĩtahĩrwo nĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ũrĩa maugaga nginya gwa kahinda gaka matiũĩ nginya kwao. Wayuni Junior nĩ arathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩgetha Jimmy oke kuona mũtino nĩ akoretwo aheo retirement ya kĩmanjĩka kĩega mũno kĩa mbeca kĩrĩa endaga gũkĩhũthĩra waki-inĩ wa manyũmba ũkũrũ-inĩ wake. No atarĩte kĩmanjĩka kĩu kĩa mbeca, hau nĩho acemanirie na gĩkuũ gĩake. Na rĩrĩa akuire, andũ arĩa marĩ a hakuhĩ mũno nake nĩo mathire nyũmba ĩrĩa aikaraga na magĩthiĩ magĩtua mũrango, magĩtua thebo iria aigaga indo cia bata ta mbeca ũndũ ũmwe na title cia mĩgũnda. Na rĩrĩa title ciambirie kuoneka na mbeca cionekire, indo ciambirie kwendio kĩmwe gwa kĩmwe kuma ngari gwata nginya buroti. Jimmy Wayuni thengia wa gwetha ũtonga ũcio wake wothe, mamu wao atuĩkire wa kũũrĩra thĩ. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe agunĩkire nakĩo tiga 40,000 aheirwo hĩndĩ ya mathiko, iria ingĩ ciothe ciacangithĩtio mirioni makĩria ma 3 mirioni nĩcio cianeirwo mũndũ ũrĩa ũmwe wa bamĩrĩ. Ona kũrĩ o ũguo, mami wa Jimmy kuma ũguo ta mũhakũri wa ng'unda, gũtirĩ onakĩ akorirwo akĩona, ona nginya mbica ya mũriũ nĩ akorirwo agĩtio nĩ mũndũ ũrĩa ũmwe wakorirwo akĩoya mbeca ũndũ ũmwe na mĩgũnda, akĩrwo ndũgũikara na mbica ĩno tondũ waikara nayo nĩ ũrĩkoragwo ũkiumĩrwo nĩ maspiriti ma Jimmy. Noguo nĩguo mũtumia ũyũ wĩtagwo Yuni wa Gĩthĩnji akorirwo akĩũrwo nĩ indo cia mũriũ na cigĩthiĩ kaimana akiumana tu ona gũciara. Tondũ reke tuge ũndũ ũrĩa wanakorwo ho kana ũndũ ũrĩa wanakorwo ũkĩrwo karori gũtuĩkaga karori nĩko kamaringire. Twanyitana? Gũtuĩkaga nĩ karori kamaringire. Na ndigũcia kĩndũ kĩ mbere yaku no gĩkũringe gĩtangĩhũgũka. Rĩu ũguo macio nĩ maũndũ ma mamwe marĩa matũmaga njage ũhoro ũndukanie kana mũtino ũndukanie na niĩ ngagĩa na itua rĩakwa niĩ mwene na muonere wakwa wa maũndũ wĩna ũtiganu na ũrĩa njĩragwo. Tondũ to nginya ũkorwo wĩna muonere, to nginya ũtwarane na muonere ũrĩa andũ monaga maũndũ naguo. No ũkorwo wĩna muonere waku wa maũndũ wĩna ũtiganu na wao. Tũrĩ hau rĩ, nĩ atwarwo thibitarĩ, nĩ mũkũgeria kũmenya nĩ postmortem nĩ yekirwo? Reke njuge postmortem nĩ yekirwo na gũtuĩka arigĩtwo haha gĩthũri-inĩ. Arigĩtwo gĩthũri-inĩ. Na rĩu niĩ ũhoro wa postmortem rĩ, ndĩroka kwĩrwo tondũ niĩ ndiagĩthire. Rĩu ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa woria ũkerwo, ti ũhoro atĩ uma ho yekwo mwaheo result wĩ hau. Ũguo ici nĩ imwe cia maũndũ marĩa ũroka kwĩrwo thutha wa kĩ? Thutha yani ũyũ nĩ ũhoro wa kwĩrwo nĩ mũndũ. Na ũhoro wa kwĩrwo ti ta ũhoro wa wĩho. Twanyitana? Ti ũhoro wa ta wĩho tondũ mũndũ no akwĩre ũrĩa wothe ekwenda. Ona gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩ mũthiĩre ũgwaine na ũrĩa arĩrwo. Ũguo postmortem nĩ yekirwo na gũtuĩka nĩ akĩringĩtwo haha gĩthũri. Twĩ hau nĩ aringwo gĩthũri. Harĩ ngari harĩa mbere rĩ, ĩ harĩa steering-inĩ, tiyo steering-inĩ, airbag nĩ ciaumire na nyingĩ rĩ, matawa ma harĩa mbere rĩ, harĩa mbere nĩ haringĩtwo. Airbag ndĩarĩ nyumu. Airbag ndĩaumĩte. Na rĩu icio nĩcio ciũria iria mũndũ agĩaga nacio. Atĩ impact ĩrĩa rĩ, nĩ ĩngĩatũmire airbag icio ciume. No citiumire. Na nĩ aringwo gĩthũri. Nĩkĩ gĩkĩ kĩamũringa gĩthũri? Aringwo mwena kana gĩthũri? Mũndũ atwarithĩtie ũguo ngari yaringwo mwena ũyũ. Ngari yaringirwo mwena wake. Ũguo. Ũguo nĩ haha hothe mũrango-inĩ yaringa. Guoko-inĩ gũkũ rĩu kĩmwena gĩkĩ. Yes. Mwena wa right wa ngari. Nĩguo yaringa. Na agĩcoka akĩringwo gĩthũri. Wanyita? Rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũigĩte mbica ĩno ũguo. Ngari yaringwo mwena wa right. Mũtino no wakĩhanĩka. Karori nĩ kamaringa. Airbag ndĩnaima. Postmortem yaiga aringirwo gĩthũri. We aringwo gĩthũri nĩwakinyĩrire mũno. Harĩ maũndũ ũtangĩkinyĩra tondũ rĩu wa mbere nĩ mũingĩra kahinda-inĩ ningĩ kangĩ ga gũcakaya na ruo. Ndiũĩ kana nĩũranyita? Ũkorwo ũtakanyuĩrĩire ndũĩ karĩ rita. Wanyita? Ũguo ũhoro mũingĩ wa kwamba kũria ciũria harĩa rĩ ndũrĩ ho. O ta ũrĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ, wakinya harĩa mũtino-inĩ rĩ, ũhoro mũingĩ wa kwamba gwĩciria anga maima nao rĩ, ũhoro ũcio ndũrĩ ho. We ũramba gwĩciria atĩrĩrĩ, hihi rĩ, ĩha ahana atĩa? Hihi rĩ, gũgũthiĩ atĩa thutha wake gũtwarwo thibitarĩ? Wanyita? Rĩu ona ũhoro wa gũcoka kuga atĩ kuga atĩ anga nĩ ũkũria ciũria rĩ, ũhoro ũcio ndũrĩ ho. Tondũ wa mbere rĩrĩ, rĩu ningĩ no ingĩrio ningĩ ihinda rĩngĩ rĩa ruo rĩa gũcakaya. Tondũ wa mbere Nĩ ngweretheire harĩa tũkĩambĩrĩria maũndũ marĩa Jimmy arũgamĩtie kana arũgamaga namo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũkamba ũgakirwo ũguo ũkamenya kĩna ndũgakĩona rĩngĩ, tondũ mũtumia wagĩkorwo ho rĩ, nĩ ambehera ithenya rĩu nũkũihũria. Wanyita? Rĩu ũkagĩa na maũndũ maingĩ na ũkagĩa na ciũria nyingĩ we mwene citangĩkũreka ũrie ciũria icio ũngĩbatara kũria. Na ngwĩciria bamĩrĩ ya Wayu nĩ inyuĩ mũrarĩ kuo, nĩ mũronire ũrĩa gũikaire. Na ona mwĩroreri angĩrorera wega rĩngĩ mbica icio mũragĩkĩrĩte na hau gabere, no arore na one bamĩrĩ ĩyo nĩ tarĩ bamĩrĩ ndiganĩrie kaũndũ. Ĩĩ nĩ bamĩrĩ ĩrabatara kũrorwo na mũrorere ũngĩ wa tha mũno. Ona thengia ya gũtuĩka Jimmy arĩ na manyũmba rĩ, we ũguo ũkiuga bamĩrĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo na tha rĩ, hau ndũrona ta he kaũndũ gatarathiĩ wega. Rĩu mũthuri rĩ, he rwĩmbo Mũigai wa Njoroge ainaga akaiga ngoma ng'eni nĩ njũru, nĩ irugũraga warĩ mũirige, rĩcine rũkoma. Kĩmenye amenye. Kĩmenye amenye. Nĩguo arigwo cikĩaria. Atĩ kwĩragwo ngoma ng'eni nĩ njũru, nĩ njũru, nĩ irugũraga mũciĩ warĩ mũirige. Na ti ngoma ĩno tu ya caitani, aca. Nĩkĩo njugire nĩ ngũciuna rũkomo kidogo. Atĩ ngwĩrire Jimmy ona angĩaremirwo gũka mũciĩ, nĩ atũmaga mũndũ akamwĩra nyita kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, thiĩ o kwĩ mami, atĩ kaba ere mũndũ ũcio thiĩ ũhenie mami tuma nawe, ndahũrĩrwo thimũ nderwo ndĩrendeka o Gĩthumo, ndagarũrũkĩra barabara ndona ndikũhota gũka, ndateng'era kũ? No Jimmy hatirĩ handũ egũthiaga, aca. Nĩ gũkira akira ũguo ona nĩ amicĩte mamu wao, no tondũ ndangĩhota gũthiĩ rĩ, kana rĩngĩ nĩ akĩrĩte indo ciake wega na igũrũ ndekũhota gũtwarithia ngari rĩ, akona atũme mũndũ akamũnengera kĩrĩa aramũnengera, nake ũrĩa ũgũka ekwĩra cũcũ atĩ ona tuma nake ĩ, na watũgũkaga ĩ, ahũrĩrwo thimũ eka atĩa? Na tondũ cũcũ nake akĩigua, na tondũ cũcũ nĩ egũkĩenda mwana wake agĩkĩrute wĩra rĩ, ndagakĩhũte rĩ, cũcũ akiuga atĩrĩrĩ, Ngai arokĩmũrathima ĩ, na hau athiĩ wĩra rĩ, athũkũme gũkũ gũkumia. Nona ona maga kuonana rĩ, cũcũ nĩ amenya atĩ hena mũndũ ũramwĩciria. Cũcũ nĩ amenya hena mũndũ ũramwĩciria, ona akorwo ndanamuona na maitho, nĩ aramenya atĩ ng'ania wakwa arĩ o harĩa arĩ, nĩ aranjĩciria, na nĩkĩo gĩatũma aneanĩre kĩ kanyamũ. Ĩ ũmũthĩ ũyũ Jimmy arĩ na bamĩrĩ, Jimmy arĩ na bamĩrĩ, bamĩrĩ nĩ yamũtirikire. Bamĩrĩ ĩrĩa Jimmy agĩtigire na thutha nĩ yamũtirikire. Ciana icio ciĩ mũrĩmo rĩ, rĩrĩa ciũkĩte gũkũ Kenya, nĩ ciũkaga na cikona cũcũ. Wanyita? Nĩ ciũkaga na cikona cũcũ. No bamĩrĩ ĩno Jimmy atigire rĩ, nĩ yamũtirikire. Tondũ ndigwĩciria kuma gũthikanwo rĩ, arĩa atigire rĩ, kana marĩ maroria maitho na thutha, makenda kũmenya ũrĩa cũcũ atũraga. Ĩ makenda kũmenya atĩrĩrĩ, cũcũ atũraga ũũ. Na nĩkĩo oigire ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngoma ng'eni nĩ njũru nĩ irugũraga warĩ mũiri, warĩ mũirige. He handũ ũkugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Jimmy akua to ũmũthĩ rĩ, mũthenya wa rũciũ rĩ, hena andũ marokire gwĩtio indo. Hau ndinanyita wegega. Rĩu mũthuri rĩ, wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũtunyu ũyũ ũratunywo rĩ, na ũkĩmenya no ũkorwo nĩ nĩguo gwakĩrĩ gũthiĩ, akĩrwo we ikara na kanyamũ gaka ĩ, in case gũthiĩ ũguo wĩke atĩa ũkagĩre. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia no akue rũciũ, na gũtirĩ mũndũ ũkiraga ũguo akaiga atĩrĩrĩ, ona wiru ici cikĩandĩkagwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ ai atĩ nĩngagĩkua rũciũ. Ĩkoragwo ĩ njĩra ya mũndũ akĩgaya. No rĩu haha rĩ, Jimmy ti kwaga ĩgaĩte. Jimmy nĩagũrĩte ngari, Akagũrĩra mwana, nĩ ngũrire Jimmy rĩarĩ na mbucĩrĩ endagia ngũkũ. Akagũrĩra mwanake wamũrutagĩra wĩra na arĩ trustee etagwo Nyaga. Ũguo ona ti mũndũ wa bamĩrĩ citũ. Ti mũndũ mwĩtainwo? Ti mũndũ twĩtainwo. Aca. Nĩ mũndũ wamũrutagĩra wĩra na nĩ amũrutĩire wĩra gwa kahinda karaya. Akona njĩra ĩrĩa njega ingĩcokia ngatho nayo rĩ, no ngũhe kĩheo gĩkĩ, wĩke atĩa? Wĩteithie wĩ ta mũndũ. Angĩkorwo ingĩkũhe kĩna nĩ ũgwĩteithia rĩ, ngũhe kĩna gĩkĩ wĩteithie. Nĩ akĩgũrĩire mwanake ũcio wĩtagwo Nyaga ngari. Wanyita? Na amũgũrĩra ngari nĩ ndirikanaga accident ya happen ũmũthĩ, mũthenya ta wa ũmũthĩ, ndukũ ya kerĩ gũgĩbangwo ũhoro wa mathiko, ngari ĩyo nĩ yathiĩte gwĩtanio. Amba ũtige, ngari ĩno agũrĩrwo rĩ, agũrĩrwo ĩna rĩtwa rĩa kana ĩna rĩtwa rĩa Jimmy? Ngari ĩno rĩ, ngũrire Jimmy nĩ mũtana na ti mũkarĩ na nĩ mũndũ muma andũ. Wanyita? Ngari ĩno yagũrwo ĩna rĩtwa rĩa mwanake. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ mwanake ũcio ahotete gũkorwo enayo. Logbook yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake? Yandĩkĩtwo mwanake. Okay. Ũyũ wake wa Nyaga. Yandĩkĩtwo Nyaga. No rĩu rĩ, atĩ tondũ nĩwaigua mũrũme guo kana brother yaku ena kĩna agũrĩte handũ rĩ na akanengera ng'ania rĩ, wathiĩ kũmũtunya na njĩra ĩrĩkũ? Na ningĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩa weterera ng'ania ahore wathiĩ kũgĩra? Gĩtũmi nĩkĩ? Korwo ũrarĩ na indo cia, korwo ũrarĩ na bata mũno wa kũrangĩra indo ciake rĩ, we wĩ ta mũka rĩ, kana we wĩ ta brother yake rĩ, ũngĩracirangagĩra e muoyo? Ũkamwĩra na gĩkĩ rĩ, ndũkũnengera ng'ania. Gĩkĩ rĩ, ũkũnengera ng'ania. Nakĩo kĩrĩa rĩ, tũkũnengera ng'ania. Ĩ angĩkorwo wĩna bata mũno wa gũkĩrangĩra indo icio, no ti rĩrĩa ng'ania ahurũka rĩ, nĩguo ũrathiĩ kũhana rĩu kaĩ ũkĩũĩ kũrangĩra indo ciake mũno ũthiage gũcitunyana. Na twera ũguo nĩ tũrathire na tũracaria mwanake ũyũ wĩtagwo Nyaga, ũrĩa arakorirwo agĩtwĩra atĩ nĩ ma kwĩ maũndũ ta macio makorirwo magĩthiĩ na mbere, ahonokirio nĩ cibũ na gũkorwo ena logbook ya ngari ĩyo. Jimmy agĩkua rĩ, nĩ egaĩte hihi? Kũringana na niĩ, nyambe gũcokia thutha hanini nĩgetha rĩu tũke tũcokie kĩũria kĩu. Ngwĩrire Jimmy agĩaka nyũmba ĩyo ya Ũnjeri ya gũkomborithia, tondũ o hau Ũnjeri no agĩakĩte nyũmba yake harĩa rũgongo hanini, no akĩte mũciĩ wake rĩu wa gũikara. No ambĩtie na ĩno ya gũkomborithia, nyũmba cia rentals nĩcio ambĩtie nacio. Agĩaka nĩ anjĩraga he kanyũmba arenda gwaka harĩa igũrũ gĩa safe house, karĩa aigaga tũindo twake na karĩa angĩigua angĩũka anogete. Ngwĩciria ndecirĩtie ũhoro wa kũgũra mũgũnda ũngĩ rĩu ake nyũmba yake ya gũikara. Anja harĩa igũrũ nĩ ndĩrenda gwaka kanyũmba. O rentals nĩguo araka nyũmba? Gwake mũciĩ kana rentals? Rentals nĩcio anjĩraga rĩu nĩarenda gwaka kanyũmba harĩa igũrũ. Atĩ karĩa angĩũka e mũnogu ahurũke ha? Ahurũke harĩa igũrũ. Tondũ harĩa hatiarĩ hakũrũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo agĩaka nyũmba ĩyo rĩ, ona kĩrabu gĩkĩ manyitanĩte gĩetagwo bench rĩ, hĩndĩ ĩyo ona gĩtiambĩtie mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ rĩu ona kĩo rĩu kĩrakwo. Kĩrabu kĩu gĩetagwo The Bench no nĩ gĩathirire. Na nĩkĩo gĩoka kũhingũra Ũnjeri ĩyo yothe na rwĩmbo na nyama hau ũguo. Ũguo rĩu ngũcokeria kĩũria gĩkĩ kuga atĩrĩrĩ, Jimmy rĩ, ũhoro wa kwĩgaya rĩ, Jimmy nĩ arĩ na kanyũmba, tiga gwĩta kanyũmba, Jimmy nĩ arĩ na safe house kũrĩa igũrũ wa nyũmba icio ciake cia rentals. Na thutha wa Jimmy gũkua rĩ, nyũmba ĩyo ndĩngĩaikarire ĩ hinge, nyũmba ĩyo nĩ ĩngĩahingũrirwo. No arĩa mahingũrire rĩ, maigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata makora kũndũ kũrĩkũ? Makora kũndũ kũu. Atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata makora nyũmba ĩyo. No niĩ nĩ njũĩ niĩ Jimmy nĩ mũndũ waimagaraga. Jimmy nĩ mũndũ ũthiĩte mabũrũri maingĩ, Thailand, kũu. Jimmy ũngĩamũrorire maita maingĩ nĩ marĩa atũraga na thaa cia thahabu, njaini cia thahabu. Nĩ mũndũ wendete gũikara tũmaica twake. Na Jimmy ona maita marĩa maingĩ niĩ marĩa niĩ ndĩmũĩ, rĩu akĩte nyũmba ĩyo yake ya gũikara marĩ na mũtumia. Maita maingĩ marĩa niĩ njũĩ kana maita maingĩ marĩa niĩ ndĩmũĩ nĩ marĩa akomaga kũrĩa igũrũ kanyũmba-inĩ kau gake kũrĩa igũrũ. Ũguo indo nyingĩ mũno cia Jimmy ciaigĩtwo ga safe house-inĩ kau. Wanyita? Njũrie atĩrĩrĩ, namenya no uge nĩ safe house na nĩ nyũmba ĩngĩingĩra andũ aingĩ. Nĩ kwarĩ na kĩndũ ta safe ya kũiga thahabu na kĩ, tondũ njũĩ safe house ĩkoragwo na handũ ũngĩhingĩrĩria tũindo twaku twega. Yes. Nĩ yarĩ na ga safe, Yes. ka safe, ka safe box ama something of the sort. Okay, ta thikĩrĩria ngwĩre, ngwĩre kaũndũ kamwe Kate. Jimmy agĩaka nyũmba ĩno rĩ, aramĩaka specifically ya kũiga tũindo twake twa bata. Okay. Amĩaka aigage tũindo twake twa bata. Wanyita? Na ĩyo nĩyo nongorio ya mbere ya nyũmba ĩyo ya kũigaga tũindo twake twa bata hau. Na akongerera akaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndoka ndĩ mũnogu rĩ, nĩ ndĩhurũkaga handũ harĩkũ? Nĩ ndĩhurũkaga handũ hau. Ũguo nyũmba ĩyo ti ya kũgenwo. Aca, nyũmba ĩyo ti ya kũgenwo. Nyũmba ĩyo nĩ ya Jimmy ya kũiga indo ciake cia bata, na hĩndĩ ĩrĩa oka e mũnogu rĩ, akoma handũ harĩkũ? Akoma handũ hau. Ũguo rĩu ũhoro wa kũria kana kwĩna safe house rĩ, ahingũri rĩ, nĩ moĩ gwĩ safe house. Tondũ nĩ maigire atĩrĩrĩ, ona twahingũra rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata twaruta. Ũguo nĩ ma-expectaga kũruta kĩndũ kũ? Tondũ ũngĩnjĩra nĩ ũgũka ũtue nyũmba ĩno, ũkĩmenyaga ĩ gĩberi ndĩrĩ kĩndũ. No nginya ũkorwo ũroka gũtua, ũmĩkĩire mathabu ma kũndũ kũu no gũkorwo kwĩna kĩna. Twanyitana? Ĩĩ atĩ kũndũ kũu no gũkorwo kwĩna kĩna. Tondũ ũngĩkĩmenya gwĩ gĩberi rĩ, wagĩtinda ũkĩnogia gũtua gwake. Na njũrie kĩũria kĩmwe. Nyũmba ĩno yokire, safe house ĩno yokire gũtuo after how long after Jimmy akua? Thutha wa okay, ndingĩhota kũmenya nĩ after how long Jimmy akua, no nĩ before tũthikanĩte. Okay. Yes, before tũthikanĩte. Koguo ndathikĩtwo. Ndathikĩtwo hĩndĩ rĩu haha nĩho yoka gũtuĩrwo ndathikĩtwo. Na harĩ ciugo na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ndeto icio, na kiugo kĩu nĩ kĩnduraga mũno, atĩ gũkorwo kĩoimire kanua-inĩ ka andũ a mũciĩ. Wanyita? Kuga atĩ gũkũ kĩrĩa twakora gĩa bata ĩ, atĩ anga no kĩna. Kũringana na andũ arĩa mathire kũu gũtua thebo ĩyo ya Jimmy Wayuni, maugaga atĩ kĩndũ kĩrĩa makorire kũu nĩ mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, no ti mbia na title ta ũrĩa kwerĩkanaga. Atĩ kĩna kĩrĩa twaruta nyũmba ĩyo rĩ, no mĩbira. Ĩngĩ kĩhũthĩre kiugo kĩu gĩtarĩ na ũrathoni mũingĩ. Atĩ nyũmba ĩyo twatua rĩ, kĩna kĩrĩa twakora kũu rĩ, no mĩbira. Niĩ ndingĩtuĩka convinced atĩ ũguo nĩguo kwarĩ. Aca. Kũringana nawe, na nĩ woĩ Jimmy rĩ, na nĩ ũĩ tũindo gathabarĩ gake. No wone kũringana na we ũrĩa wĩciragia rĩ, no wĩcirie kũu ta kwarĩ na indo cia bata mũno mũno. Mũno, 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 mũno. Nyũmba ĩyo rĩ, nyũmba ĩyo no nginya ĩngĩkorwo yarĩ na indo cia bata. Ĩkũringana na muonere wakwa. Tondũ nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ona mahinda marĩa maingĩ ona thutha wa Jimmy gwaka nyũmba ĩrĩa yake ya rĩu yake rĩ, reke ndige kuga nĩ ya, okay. Reke thererie mwĩroreri haha njuge atĩrĩrĩ, reke ona nyambe njeherie rĩtwa safe house, hũthĩre rĩtwa thingira. Kanyũmba karĩa rĩ, karĩ thingira wa Jimmy. Nyũmba ĩrĩa acoka gwaka rĩ, nĩ ya mũtumia na ciana. Koguo nyũmba ĩrĩa main ya Jimmy nĩ ĩrĩkũ? Nĩ thingira ũyũ wake ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Ĩyo nĩyo nyũmba main ya Jimmy. Tondũ ona thutha wa gwaka nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, maita maingĩ maingĩ na ndĩrakwa maita maingĩ marĩa niĩ njũĩ, Jimmy akomaga kanyũmba karĩkũ? Akomaga gathingira kau. Na kĩndũ kĩa bata kĩa mũthuri rĩ, gĩikaraga hakuhĩ na ikaraga hakuhĩ nake. Ũguo nyũmba ĩyo gũcoka kuga atĩ anga kĩrĩa kĩarutwo kũu gĩa bata anga nĩ mĩbira rĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tamba ũtige njũrie atĩrĩrĩ, safe house ĩno rĩ, cabi hatiarĩ na ingĩ tondũ gũkũ kũratuĩka nginya nyũmba ĩbunjwo, gũtirĩ na cabi ingĩ. Reke njuge ũhoro wa cabi ndiũĩ. Wĩ bata kwaria ma? Ũhoro wa cabi ndiũĩ. Tondũ angĩkorwo mũndũ angĩkorwo mũndũ ena mũndũ rĩ, ĩ nĩwona mũndũ ũcio nĩabatiĩ gũkorwo akĩmenya haha hena cabi ya kũna. No rĩu nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma gũbunjwo? Rĩu ndiũĩ kana nĩ akĩmũhete cabi kana gwethire atĩa, no reke niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa cabi ndiũĩ. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo rĩ, ndĩagĩte indo ciarĩ kũu cia bata iria itakĩũĩ kũrĩa ciathire. Na ti atĩ ndĩrakĩũria atĩ na ũru ngĩcienda, aca. Ndũrĩ na gacĩra ũrenda we? Ndĩrenda gũtirĩ. Gũtirĩ mũthuri. Kĩrĩa ndĩrenda gũtheria nĩ atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩũĩkaine Ũnjai ng'ima rĩ, atĩ kĩrĩa gĩakorirwo kĩu no kĩrĩa gĩakorirwo nyũmba ĩyo no mĩbira rĩ, kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũtheria. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndĩrenda, aca. Ndĩrenda gũtheria kiugo gĩkĩ gĩtũraga Ũnjai tondũ ngĩrĩ mũikari wakuo. Ndiko in fact harĩa njikaraga rĩ, ti hanene na nyũmba icio cia Jimmy cia gũkomborithia. Ũguo ndĩ mũkĩra ũrĩa wa bara, ndĩmĩonaga ĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara. Harĩa njikaraga ĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa barabara. Ũguo atĩ ingĩenda gũthiĩ ho no gũkĩra na kanyũmba kau no ndĩkonaga ndĩ ha, ndĩ kũrĩa njikaraga rĩ, no ndĩkona, no ndĩkonaga. No kũrĩ kiugo gĩtũraga gĩthiũrũrũkaga hau Ũnjai atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩonekanire gĩa bata rĩ, no mĩbira. Kanyũmba kau atahingũraga. Kanyũmba kau atahingũragwo. Kau gũtuĩkaga nĩko karĩ safe house rĩ, atĩ kĩrĩa kĩonekanire kũu gĩa bata rĩ, no mĩbira. Ũguo ndiratindĩka atĩ ndeto ĩno atĩ ngĩenda kĩna, aca. Ndĩratheria ũhoro ũyũ nĩgetha njeherie karuma karĩa gatũraga atĩ ya nyũmba nĩ yatuo ĩ, na kĩrĩa gĩakĩonekana kũu rĩ, no mĩbira. Ũndũ ũcio nĩguo ingĩenda gũtheria. Njĩre mwĩroreri atĩ kĩndũ gĩa bata kĩa mũthuri aikaraga hakuhĩ nakĩo. Yes. He kĩũria rĩu ndĩrenda gũgĩcokia rĩu tondũ wanja nĩ gũgĩcokia. Jimmy nĩegaĩte kũringana nawe? Kũringana na niĩ rĩ, Jimmy no nginya angĩkorwo nĩegaĩte. Ĩĩ, kũringana na niĩ Jimmy no nginya angĩkorwo nĩegaĩte. Na nĩkĩĩ kĩu kĩratũma wone ta egaĩte? Na no nginya akorwo thĩinĩ wa kanyũmba gaka ka mĩbira rĩ, ndĩgete ka mĩbira rĩ, kũringana na ũrĩa getagwo rĩ, hihi kanyũmba ka mĩbira rĩ, no nginya akorwo kĩndũ ta kĩu kĩarĩ kĩndũ ta mĩbira yarĩ kũndũ kũu. Wanyita? Tondũ mũtũrĩre ũrĩa Jimmy atũrĩte rĩ, kana niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ Jimmy rĩ, Jimmy ti kamũndũ o ũguo, aca. Na Jimmy nĩ mũndũ wahotete gwĩbanga, mũndũ ũkũhota kũ invest kĩna na kĩna na kĩna, mũndũ ũkũhota kwandĩkwo nginya nĩ thirikari, ũcio nĩ mũndũ obvious wonete gabere. Na mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, ndĩna ciana hana cia mũtumia ng'ania, ndĩna ciana hana cia mũtumia ng'ania, tondũ ciana nĩ nyingĩ. Wanyita? Ciana nĩ nyingĩ. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, kũringana na niĩ rĩ, niĩ njũĩ atĩ nĩegaĩte. Na no nginya angĩkorwo atĩrĩrĩ, kanyũmba-inĩ gaka ka mĩbira rĩ, nĩho tũindo ta tũtũ tũikara, na nĩkĩo karĩ ka interest mũno Gakĩenda kũmenyeka atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩa gĩ kũrĩa, na nĩkĩo gaturwo ge ka mbere, kamenyeke atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhingĩrĩtwo kũ, kĩhingĩrĩtwo kũu. Yes. Tũkiume gũkũ gwa safe house, andũ makoria atĩrĩrĩ, kũringana na arĩa andũ maroria, we nĩ wonaga ta cũcũ kana mamu wa Jimmy ta akungirio wara handũ? Kungio wara atĩa? Nĩ wonaga mamu wa Jimmy ta akungirio wara atĩ mũriũ erĩ arĩ na indo kana nginya thaa ici cirĩ oho, no thaa ici no thĩna arĩaga, na kiugo kĩrĩa ndaiguire akiuga aumanirie na gũciara. Cũcũ nĩ acokagia, cũcũ nĩ acokagia na agatũra ahũthĩrĩte kiugo atĩ kĩa ũi, niĩ ndaimire ona gũciara. Na mũkĩaria nake ũguo ũkona nginya nĩ ararĩra, nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno ngoro. Na mũthuri nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, haha ti ũhoro na gũkungio wara kana kĩ, ta atĩrĩrĩ, kwagire tu, kwagire tu gũkaga mũndũ atĩ ũgũcokia maitho ũguo na thutha wa thĩinĩ wa arĩa matigirwo, oke agetie cũcũ, tondũ niĩ ndikwenda kũhũthĩra kiugo gĩa gũkungio wara. Nĩkĩ? Tondũ Jimmy rĩ, arĩ na andũ ake. Wanyita? Ĩĩ, he andũ, niĩ haha he andũ ingĩenda tũrore wega tuge atĩrĩrĩ, ndikwenda kũhũthĩra kiugo gĩa gũkungio wara, tondũ Jimmy arĩ na andũ ake, Jimmy arĩ na mũciĩ wake. Na mũciĩ wake rĩ, arĩa matigwo no ũrĩa makenda. Ũrokuo ũraikara, nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa mekwenda. Ũguo hau hatirĩ na ũhoro wa gũkungio wara. Kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ, kwaga atĩ mũndũ ũngĩgĩa ngoro ya ũmũndũ acokie maitho na thutha aigue atĩrĩrĩ, na tondũ Jimmy ũyũ ti kũmbwo ombirwo ta Iburahĩmu rĩ, kana ta Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, Jimmy ũyũ ena mũciari hihi eho, acokie maitho na thutha arenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũciari wa Jimmy rĩ, aikaraga atĩa, hihi rĩ, kwahanire atĩa, acoke maitho na thutha, kana ũrĩa ingĩhũthĩra njuge agĩcoke mbara nginyo, akĩrore cũcũ na arĩ wega, agĩteithateithie cũcũ, tondũ wa mbere rĩ, Jimmy rĩ, indo nĩ atigire wega biũ. Koguo ndendetie indo ciake, tondũ no kũhotekeke atĩrĩ, no korwo mũndũ ũcio nĩ akĩendetie indo ĩ, nĩkĩo mamu wao akĩrĩ hau arĩ. Wa mbere Jimmy akorirwo athiĩ ritaya, na agĩũka gũkũ Jimmy athiĩte ritaya January. Na Jimmy ona agĩkorwo agĩthiĩ ritaya rĩ, arĩ ona indo ciake. Jimmy ena nyũmba ciake, Jimmy ena mawĩra make, Jimmy ena mĩgũnda yake. Na angĩkorwo ndaciendetie atathiĩte ritaya rĩ, oka gũciendia atĩa athiĩ ritaya? Na wĩ mũndũ wa thirikari rĩ, no nginya ũrĩtindĩkwo na kagĩna gakĩ? Ka ritaya. Na kagĩna gaka ka ritaya rĩ, kitengo kĩrĩa Jimmy arutaga wĩra rĩ, ti mũndũ wa kũheo tũthendi tũrĩa ũiguaga cũcũ akiuga atĩ anga nĩ atwarirwo tũthendi. Aca, nĩ mũndũ ũkũheo mbeca mbeca njega. Ũguo wa mbere, gũtirĩ kĩndũ Jimmy endetie. Aca, Jimmy gũtirĩ kĩndũ endetie. Koguo ngwĩciria nĩ matua ma mũndũ ma gũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ niĩ ndagĩtigwo, thirikari nĩ yacenjia, no ũrĩa angĩenda. Tũrĩ o hau ha ritaya rĩ, Jimmy aikarire kahinda kaigana atĩa nĩgetha ahurũke? Tondũ nĩgetha tũkĩmenye kana gĩtiribũ kĩu nĩkĩo agĩkorirwo akĩendia tũindo twake. Jimmy athire ritaya January, na mweri wa ĩtano akĩhurũka. Ũguo nĩ mĩeri ĩna. Ũguo nĩ mĩeri ĩna. Kana tũkĩmĩte ĩtatũ tondũ ũyũ wena ndũnakĩrĩka. Tũmĩte ĩtatũ tondũ ũyũ wena ndũnarĩka. Na njũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga cũcũ na mũtumia ũyũ watigirwo nĩ Jimmy, nĩ mamatanagia? Ũhoro wa kũmatania rĩ, ndiũĩ, tondũ ona ngwĩciria gũtirĩ introduction yekĩtwo mũciĩ atĩ ũyũ nĩ mũtumia wa Jimmy, tondũ ona ithuĩ tũtikĩũĩ kwao. Ona cũcũ ndoĩ kwa mũtumia, ĩ mũtumia wa gĩtigũ. Arĩa maracĩirio nĩ tũĩ kwao, tondũ ngwĩrire atumia nĩ aingĩ ta ũrĩa ciana ciĩ nyingĩ, ũrĩa ciana ciĩ nyingĩ. Kũrĩ warĩ kuo wa mbere etagwo Jenny, ũcio magĩkĩte ũhiki nake, nĩ wa hau haitũ kĩa Mwangi. Kũrĩ ũngĩ twathiĩte ũthoni o Gatanga, ũcio nĩ mũracirie etagwo Emma kana nyina wa Cikũ. Nĩ aingĩ, wanyita? No rĩu ũyũ wĩ kuo rĩ, ona cũcũ ndoĩ kwao. Rĩu rĩngĩ ngwĩciria rĩngĩ andũ arĩa rĩngĩ makĩũĩ kwao rĩ, no ka rĩngĩ aini ta aini arĩa magĩceraga na Jimmy, akĩmwĩra nĩ gũkenda tũgagĩcera nawe gũkũ tũthiĩ tũgakĩmenya kwa mũtumia, kwa mũtumia. Koguo ndaimire ekĩtwo introduction njega mũciĩ ya atĩ ũyũ nĩwe mũtumia. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũtumia wa Jimmy Wayuni nĩ maringĩte ihiga thengia gweterera makĩria ma mĩeri 5 na tũtione macokio. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo ka rũgano rwa James Walter Gĩthĩnji rwĩ rũgima. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane. Niĩ ngũgũterebaraga ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Tunashukuru watu wote wale wamefika. Pole sana, especially kwa hao tumesikia watoto wake ambao wako ng'ambo. Poleni sana. But I can assure you, a day like today, tutakuja hapa, hii corona haitakaa milele. Tutarudi hapa kwa kiwanja, tufanye memorial hii kwa njia kubwa na kwa njia ya heshima. As we've heard, F. Maina, the chairman, Tamko Sacco. As Tamko Sacco, we take this opportunity to condole with the family for the sudden and untimely death of our very dedicated member, Jimmy Wayune. He was a generous man who willingly helped anyone in need. He believed in sharing and putting a smile on everyone he met. To keep his memory alive, Tamko Sacco is in process of forming a welfare arm, which will go a long way in helping our members when the need arises. Jimmy was keen on investment. This is one reason he joined Tamko. The Sacco has managed to embark on a building project which, once completed, our members will earn returns. We sincerely thank His Excellency the President for his support that we have received through the State House Kinuthia Mbugua on behalf of the funeral committee. Asante sana Rais. Kweli sheria, na tunashukuru sana Ministry ya Health na wale wote wamefanikisha hii jambo. Ti kwenda tungienda muno gwitugutania ni mũĩ ũrĩa tũthiaga tũgeka tondũ Jimmy ararĩ mũndũ mũkeni, ararĩ mũndũ wendete andũ mũno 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 mũno. No mũthenya ta ũmũthĩ mwaka ũkĩte nĩ tũgeka memorial nene mũno ĩtongoretio nĩ Tamko Sacco tondũ tũtingĩrĩkia maũndũ tondũ corona ndĩgũtũra milele.